Nega muno nindu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ ndona mundu raiga ati ni arakara ni ndaiga atiriri ati inyuthi ni marihagwo wega gukira mwarimu ndiniga ati arihagwo mwarimu ati nikuo mwarimu ndarihagwo wega ndaiga ni andu matharawaga ringi mera mamwe akaiga wira ucio okwenja tu na ringi ona ni arathukuma mbeca nyingi ona gukira andu marihagwo mwisho wa mweri tarimu na kana ona andu amwe nginya ona maira maingi to warimu tuko ndu wake merimu gakiuga ati noyo ume isolate woyo kaundu karia koru karia kagwetwo no ni wega muno ndu andumiriri yaku ndona kijira ritwa riaku na tiguthara turathara warimu kana wira wothe nikuo turaiga nikugerekania twagerekania na aikorwo ni warakara ni ndu wakaruta kau tugagikwira pole sana haya tokorwo ndakuria wi mundu mwithiri ugiuga atia haha ni thomete kaundu gaka ati ona mundu mwithia gikorwo no njokie miaka yakwa na thutha njoke riu withe ati ngianjia maige ta mandingi macokera reke njuge atiriri tondu ndiakĩambĩrĩirie wĩra ũcio wa spa ndikĩrĩ o mũnini ũguo ndakĩrĩ na tũmĩaka we tũthiangĩte reke njuge he tũmaũndũ tũigana ũna ingĩcoka ta rĩu kĩũria kĩu wanjũria wĩra ingĩka ingĩambĩrĩria wĩra wa biacara tene tene koguo ingĩarĩkirie gũthoma rĩrĩa ndarĩkirie gũthoma rĩ ingĩathire straight biacara-inĩ tondũ Njoroge no ngwĩre andũ aya ũrona mena mbeca rĩ ti andũ aingĩ ũngĩkora harĩa Thika Road Ndiraru marĩte raini nĩguo mapurinterwo mbeca ciao nĩ andũ acio atongu mũndũ angiuga nĩ atongu mũndũ nĩ ka idea akoragwo nako akenderia andũ na agathondeka mbia out of idea ĩrĩkũ koguo na njĩra nguhĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Njoroge no njuge ũngĩkorwo na ka idea kagũrwo nĩ andũ no ũhote kũ make a living out of it na to kũ make a living tu no ũgĩkorwo wĩra-inĩ ya ũtonga tondũ andũ arĩa mambagĩrĩria kanyamũ kanini rĩ makoragwo master skills cia kaũndũ karĩkũ na rĩu niĩ no ngwĩre ta rĩu nĩ thomete maũndũ merĩ very important wa mbere gwĩciria atĩ ũkwambĩrĩria biacara ũmũthĩ ũtonge rũciũ no ngwĩre no ũgwe mũndũ ambagĩrĩria biacara na ũga back kanyamũ karĩa kanini ũrona biacara-inĩ ĩyo nĩguo ũhote kuonjorithia mbeca irĩkũ and over time nĩguo wambagia kũ realize gain koguo nĩ hendaga patience kana wetereri ũgĩka atĩa ũkĩiga biacara kana ũgĩciria kũruta biacara na to ũguo tu ika Njoro no wambĩrĩrie biacara na tũbeca tũnini to nginya wambĩrĩrie na mamirioni ma mbia ũngĩkorwo na capital kanini rĩ no ũhote kwambĩrĩria kaũndũ tondũ ndanona mũndũ ambĩtie kũgũra matunda agathiĩ na mbere akagũra vending machine ndikĩũĩ ũrĩa ĩtagwo na Gĩkũyũ ya matunda na thaa ici rĩ ena tuge ka supermarket ka grocery kega kahana ka mini supermarket ka matunda marĩkũ na ngĩmũria rĩ ambĩrĩrie na ngiri cigana ngiri koguo no nyende kwĩra mbeũ njĩthĩ matigatangĩke atĩ no nginya makorwo na mamirioni ma mbia maigĩte handũ nĩguo mambĩrĩrie mambĩrĩrie biacara o yothe nona na he mĩeke ya biacara ĩho ona ĩtarĩ ra exploitwo nĩ andũ na ndĩrenda mbeca nyingĩ cia kwambĩrĩria tũheta igĩrĩ ithatũ ta kũrĩa ta rĩu rĩ na no njuge ũhoro wa small bake ta rĩu small bakery kũruga tũkeki rĩ na tũmandathi no that rĩ ndũrarikwa a lot of capital ũrarikwa ya mbeca nini ũngĩhota nginya kũ from your friends na wĩke atĩa na wambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ professional cleaners gũthambia cleaning services ta rĩu ũngĩrora mũciĩ mũnene wa Thika rĩ kwĩna flat nyingĩ mũno cikamĩte up and all that na maobici koguo mũndũ wĩ serious rĩ no akorwo akĩhoya tũmawĩra twa gwĩka atĩa ta rĩu ta kwanyu Kĩnyuthi gũthambia rĩ nĩ mũndũ oke na kambuni yake akwĩre wĩra wakwa nĩ gũthambagia wĩra wake nĩ gũthambia tondũ specifically ta rĩu he andũ nyandĩkĩte a gũthambagia kũu purely gũthambia tu na mũndũ ũcio ndakaga wĩra na ndaratinda kũu agĩthambia nĩoĩ gũthiĩ na mawĩra make mangĩ na mbere koguo arathambia rĩ no one ũrĩa macini ya kwenja nyitagwo no one ona no akĩenjie gũthondeka ona kĩrĩ ona ka idea atĩ nĩ egũhota gũsupply detergent icio cia gũthambia kũu agathiĩ agathondeka akarehe tũkamũgũrĩra and all that andũ matige kuga gũtirĩ mawĩra andũ nĩ matige kuga mawĩra na kwĩna opportunity na mĩeke ũngĩrora ta rĩu agriculture ũrĩmi rĩ ũrĩmi wĩna mĩeke na
miaka iroka ri real billionaire magakorwo maimite thiini wa agriculture koguo no ngihota ku grow uhote gu set up to greenhouses twaku ri tondu thaici turaiga Njoroge gutire na mbura ri ni ng'aragu ikuo ri meciria ma mundu maramwira atia mundu ekaga atia hindi ya ng'aragu nona kana ukienda no andu no mauge kwina drought kana mbura ikarite muno etekura na ni gukugia na ng'ara no kaigua uguo kuma gwi thirikari opportunity ria ihau ni ati no uhote gu farm thaici utige gweterera mbura ungikorwo hakuhi na ruiri Njoroge ri u set up ka greenhouse ri no uhote gukorwo kirima matharu to fruits and all that na wenderie andu ndio marauga and you make a living out of it haya ngiraga Akenya ni angi ine Njoroge nduhititie aingi arimu mationaga ngiribote andu mendete kuoya kaundu na magatengeria ugiakanjira ndathara mwarimu kuga ni araiho ngiribote ni Kenyans ndio muno ndu andumirisha nyu njega ngwiraga tukaga twarie na ni ndi mwe wa ndore maigaga kono nathikiriria ngiuga mwarimu ndagitari na borithi they are very important marihuo wega piu toko ni marihuo wega ri gutike no wega Kamau in fact we ha turi ni undu wao arimu ndio matathomithirie gutire mundu wi bata ta mwarimu guku thino ndona mundu ngwanjira atiriri kwanja ngiandika tathome no Kamau tondigakirwo ni gwithomera ndethomera njira atiriri ati Njoroge reketheke andu ni amithemba mingi in fact ni ndi mwarimu na ndaigua guo ndatheka akiri matheri no nginakera kuria atiri ni wathara mwarimu acha ndigociana wa mutharao wari uri kuringithania ni kuringithania na ndwitetie yes one turikiria hau tumana mundu gwitwo Nduati na twaririria uhoro wa andu ethina mieke ya biacara andu batie gutira mawira ati ndu angiko no uthi handu na wandiko wira guthambia na one oboco akiari uguo ri na ni ari wega muno thengio Nduati ri ndaririkana ciugo ci rwimbo-ini rwake arutara rwimbo ru rwetagwo Nairobi ni kiawara na rekaga igakuotaga ngogo tondu ni nicio ndindaga nacio augaga hitiere kenyiria ndinoraga hiti irikinyiria ndinoraga nonaga hiti no hiti ndire tariaga ingicoka igie kinyiria ati ndikuria ici kuruta wira uyu twiragwa augaga atiriri ruta muru ugetha mwega na wira ni wira kiria kina fatari ni mbeca iria cikuingira muhuko thengio muno honio tugutiria tafari itu ya Inoro rucini muthenya wa muthi Ngai enda cema ni thenya rucio akurathime haria hothe uri magia wira wothe urutaga urorimia gukumia Ngai enda tuonane rucio ndathie na Ivasha Uko gacoka ndire